Nĩngwenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo, nĩwe waheire, nĩwe ũngĩragia ngue, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikara gathakamwe we mũthenya ona ũtukũ, nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia, hitho mbaru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa, wĩhitho wakwa nowe, na muro wakwa nowe, njikaingatwo harĩwe, njoya ũnjĩtĩkĩre, niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa, wega wothe nĩ waku, wohanĩri no waku, mwathani nda we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega mwathani, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene tuge, nĩ wega, nĩ wega mwathani, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ manyuago hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ makenago hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ maikarago hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu-inĩ nene twauga nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Twauga nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Mwathani agocwo. Amen. Kanitha nĩ tũgũcoka kwambĩrĩria service itũ na rwĩmbo namba 4. Rekei tũhoe na nĩgetha mũrũgame. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, we ũtũũraga muoyo tene na tene, rũcinĩ rwega nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku rĩega mana tũgakwambararia, nĩ ũndũ we nowe Ngai witũ na nĩwe ũtwendete. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa ũhete o ũmwe witũ Ngai. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩria na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũkorwo na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Rwĩmbo namba 4 nĩ twendaga harĩa hahoyagĩrwo Ngai. Kwaya. Nĩ twendaga harĩa hahoyagĩrwo Ngai, tondũ tũkĩhoya nĩ tũĩ arĩ ho, tũnganĩte rĩu nyũmba-inĩ yake, atũiyũrie ngoro na wega na thayũ, ũbatithio-inĩ nĩho tumbũraga twĩ thigari ciake ona ciana ciake. Nĩ twendaga gũthiĩ metha-inĩ ya Ngai, atũhonie ngoro na mũgate wake. We Mwathani Jesu ũtũteithie twĩ thĩ, tũkwendage oma tũgathiĩ igũrũ. Nĩ twendaga mũno ũhoro wa muoyo, na rĩu nĩ tuonete ũhonokio wa Ngai. Nĩ twendaga gũka gũkũgatha mũno nyũmba-inĩ ĩno ya kũhoyagĩrwo. Ngatho ici twacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire, ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe. Waku Jehova Ngai, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, wĩtĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ mahinda marĩa tũgũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Baba Ngai wakwa, tũrathime, ũcemanie na o mũndũ rita rĩake Ngai na mabataro make mũthamaki. Ona tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkũgatha Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩte Jehova Ngai. Ũrotũgĩra mũno Jehova Ngai na ũrokumio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Baba, tũteithie gũgũcokeria ngatho, tũteithie gũkwambararia Ngai, tũteithie gũgũtĩithia mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire Ngai. Tũkĩambĩrĩria service ĩno mũthamaki wa gũtũũra, twahoya maũndũ marĩa mothe Ngai wakwa tũgwĩka makũgocithie Ngai, ona mathathaiye rĩtwa rĩaku Ngai itheru. Na weka ũguo Baba, tuona twarĩkĩrĩria twĩna wega waku Baba, No tũgũgũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Hiũhia andũ aku Ngai arĩa macereirwo gũka service, na nĩgetha twambanĩrĩrie nao Baba, tũgĩtanya kũrathimwo nĩwe. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mahinda maya nĩ tũkũina onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa, na tũgĩka ũguo arĩa mwĩna ciana mũheo mbahaca cia gũcokia ngatho, tondũ thutha ũyũ nĩ gũcũkũra tũgũcũkũra nĩ ũndũ wa ciana icio, na nĩ mũgũcokia ngatho. Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa, Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, ĩni nĩ wa magegania Mwathani, ũtiarakere Ngai wakwa, ndige kuona marunjurunju, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, tũrĩa gendio na hĩtũki, gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ gũcara ithuĩ tũcaragia, bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe, ĩni ũtiarakere Ngai wakwa, ndige kuona marunjurunju, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, mũndũ akarĩhwo wĩra wake, ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakenga ta njata, ĩni tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire, ĩni ũtiarakere Ngai wakwa, ndige kuona marunjurunju, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, gũkana tia kũu igũrũ, Jesũ akĩoya kanitha wake, gĩkeno gĩkoira ta mbura, tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire, ĩni ũtiarekere Ngai wakwa, ndige kuona marunjurunju, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Rekei tũikare thĩ, no aciari na arũgamĩrĩri, aciari ambai mũke, aciari mũtigwo mũrũgamĩte tafadhali. Rekei tũhoe, tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩetĩkĩrire gũtũma wĩhoke na nduone ũru nĩ ũndũ wa ũtugi wake, na ningĩ akakũhonokia ũgwati-inĩ ũcio mũnene wa gũciara. Nĩ wagĩrĩirwo ũgathe Ngai nama. Rekei tũrũgame ithuothe nĩgetha tũthomerwo thaburi. Tũthome thaburi 127, thaburi 127 ile leader John. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, arĩa mamĩakaga marutaga wĩra wa tũhũ. Guca Jehova amenyereire itũũra, mũrangĩri araraga ehũgĩte o mana. Nĩ tũhũ mũgĩũkagĩra rũcinĩ na ngĩkenya, ningĩ mũgatukagĩrwo ũguo mũgĩkoma, mũkarĩaga o irio cia mĩnoga, mwendwa wake amũheaga o ũguo etoro. Ciana-rĩ, nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciaro ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩte thiaka wake ũguo, acio matigaconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatarĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa watuĩka hingo ciothe, tene na tene. Wengine Amen. wakae chini, lakini wale wana wasimamizi na wazazi waendelee kusimama. So wale wako na watoto wa kubatizwa na arogamiriri waendelee kusimama. Tonyitane na ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, No gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, honokia atumia aya ndungata ciaku, ũtuĩke kĩhingo kĩa hinya ĩgitagĩrwo nĩkĩo kũrĩ ũthiũ wa thũ yake. Mwathani, thikĩrĩria kũhoya gwitũ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkũgũgatha nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhonokia atumia aya ndungata ciaku arĩa marĩ na ruo na rũnene na ũgwati wa kuohoka. Ĩtĩkĩra gũtũma twagũthaitha Ithe witũ ũiyũrirwo nĩ tha, atĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩwe atũre me athingu na mathiage na njĩra ĩrĩa ĩgĩrĩire ya maũndũ marĩa wetĩkĩrire, na ningĩ atĩ makagaĩrwo ũnene ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kuna ile wimbo, I don't know kama Warira or Njeri kama ako ya twana toto, something like that. Twate twana twatene nĩ twatwarĩirwo Jesũ, no arutwo a Jesũ magĩtũgiria, no Jesũ akĩmakania nake akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesũ, nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake we. Nĩwe mũrĩithi wa tuothe, nake oigaga atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Twana twa thĩ. Ũguo nake nĩendaga Mwathani atũme tũigue mũgambo, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Twanani wa twana, ũtege matũ maku na tũigue na mũgambo ya twana tuothe, na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũtwĩkĩre ithuĩ aku matu-inĩ tũtũre nawe. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro, twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nĩenda tuone tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nĩenda twana tuothe. Ngai mwene hinya wothe, we Ngai mwega, asante kwa sababu ya hizi matoleo yametolewa kwa sababu ya kazi yako. Uwabariki watumishi wako ambao wametoa asubuhi hii ya leo, ambayo Mungu umewapatia watoto, Mungu wetu wa mbinguni. Wazibariki Mungu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutaenda kwa section ya the new prayer book, tuambe service. Kwa hivyo tusimame sisi wote, tusimame sisi wote. Tumemaliza that section ya kushukuru kwa sababu ya mama kupewa watoto, na kwa hivyo tutaanza service. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ikare nawe. Andũ a Ngai, tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrio nĩ Roho wake, tũkirĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene mũno, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkete tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtumwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Ĩ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũtingiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia twĩkwĩhenia, no ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũkiumbũra mehia maitũ tũherete nama, nĩ mwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, tũturĩtwo na ũhoreri ithuothe Ithe witũ wa tene na tene. O we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩcininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no Mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩtũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩakenagio nĩ mwĩhia wĩrite na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akaririkanĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morete nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake gũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgoocwo korwo kĩa kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgoocwo korwo gĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgoocwo korwo gĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩrĩte na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩrĩte na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tuikare thĩ alafu tusomewe somo. Tũgũthoma thĩinĩ wa Luka mũrango wa 13 mũhari wa 1 nginya wa 5. The Gospel according to St. Luke's chapter 13 from verse 1 to 5. Page 1187, 1187. Rĩu ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ harĩ andũ amwe ho mamwĩrire ũhoro wa Agalili arĩa Pilato atukanirie thakame yao na ĩrĩa ya nyamũ ciao cia magongona. Nake akĩmacokeria akĩmoria atĩrĩ, githĩ mũgwĩciria atĩ Agalili acio marĩ ehia gũkĩra Agalili othe, kuona atĩ nĩmanyararirwo ũguo? Ngũmwĩra atĩrĩ, tiguo. No rĩrĩ, mũngĩaga kwĩrira, inyuothe mũkaninwo o tao. Kana andũ acio 14-rĩ, o arĩa magwĩrĩirwo nĩ nyũmba ĩrĩa ndaya na igũrũ kũu Siloamu ĩkĩmoraga, githĩ mũkĩũĩ atĩ nĩmahĩtĩtie gũkĩra andũ othe arĩa matũire Jerusalemu? Ngũmwĩra atĩrĩ, tiguo. No rĩrĩ, mũngĩaga kwĩrira, inyuothe mũkaninwo o tao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya watuimbie wimbo. kũrĩ ithuĩ iticenjagia. Tũteithie gũtũũria muoroto witũ harĩ Jesũ, nĩguo tũmwendage na tũmũtungatagĩre na mĩoyo itũ, o hamwe na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo, nĩ ũndũ wa ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩake. Amen. Thank you so much, Ken. Nitakuhoera 10%. Kwa hivyo wale wamepewa bahasha wasimame, na wale ambaye hawakupata bahasha, wazee wa kanisa wataendelea. Utainua tu mkono wako and then alafu upewe bahasha ya 10%. Wale ambaye hawajapewa bahasha, maybe unaweza inua, labda pengine kama ushapewa unasimama tu. Kuna mtu ambaye anahitaji bahasha huko juu? Maeka makuengai Nĩ magegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ. Nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe, wĩ Ngai, wĩ Ngai mũita mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Witho wakwa mũrũmu nowe niĩ njothererie Baba, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Wacheni tuombe, wacheni tuombe. Watu wa 10% wote wasimame and then alafu tuwaombe. Mungu wetu wa mbinguni, Mungu ambayo uko mwaminifu, Mungu ambaye umetushindania, Mungu ambaye umeprovide, Mungu ambaye umetusaidia tuweze kuona yale ambayo tunaona katika maisha yetu. This far Mungu umetufikisha. Na Mungu tukiona kwamba Mungu umekuwa so generous to us, ya kwamba in the middle ya kiangazi, in the middle of a famine, in the middle of a crisis, in the middle of wakati kama huu ambayo tuko na all the reasons ya kufeel ya kwamba Mungu tuko na mashida zile ambazo hazihesabiki. But in the middle of all that, Mungu umetupatia resources, umetusaidia Mungu, and out of that ukatupatia faithfulness ya kukutolea 10%. Ubariki wale watumishi wako ambao wanatoa 10% kwa siku ya leo. Wabariki Mungu na ili ndiposa waweze kukuona katika maisha yao. Wawezeshe Mungu ili ndiposa Mungu wale wametoa in form of cash na wale ambao Mungu amesupport hii kanisa kupitia kwa paybill kwa kutoa 10% na kutoa all the offerings ambayo inatolewa kwa paybill. Mungu uwabariki, wasiwahi pungukiwa na chochote. Naomba ya kwamba Mungu walinde kwa magonjwa na walinde kwa kitu yoyote ambayo itawanyima usingizi. Naomba ya kwamba Mungu wapatie peace of mind and peace of heart. Na nikiwa mtumishi wa Mungu na mchungaji wao, ninawacommit kwa mikono ya Mungu ambayo iko na uaminifu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Move these collections. Wakati ambapo kwaya wanaendelea kutupatia wimbo tukiwa tumekaa chini. Move forward, basket ziko pale, basket iko hapa na basket iko pale. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra, hikere mwathani wakwa ona arĩa angĩ mamũtiga, nĩngũkũrũmĩrĩra we, we nĩwe wakuĩrĩire, kaba arata mandige ngũrũmagĩrĩre we. Thank you so much. Na watu wa anniversaries na watu wa birthday wasimame. Watu wa anniversaries na watu wa birthdays wasimame, wale wamekuwa na birthdays, either watoto. Mr. Lo, na Grace. Any other anniversary that we have? Kana birthday? Do you need to be given a basket? Good. Sijui kwa nini Grace anatoa. Chalo ndiye angetoa ni ndiye ako. Okay, good. Mutapewa envelope and then alafu tukuombe. Wacha kwanza tuombe Chalo na Grace, msimame tu. Mungu, tunaomba kwa sababu ya watumishi wako wakati ambapo Mungu ana celebrate. Mungu waonekanie, Mungu wabariki, Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu ya milestone na kwa sababu ya safari ambayo Mungu umewapatia. Wabariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na ili ndiposa Mungu hata ile donation wanatoa kwa sababu ya kukushukuru. Uibariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. So any of them can do? Any of them can do? Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, wega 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 mũno. Nĩ wega Ngai, wega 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 mũno. Nĩ wega Ngai, nĩ twacokia ngatho. Nĩ wega Ngai, nĩ gũtũrathima. Nĩ wega Ngai, wega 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 mũno. Nĩ wega Ngai, wega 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 mũno. Nĩ wega Ngai. Tutaingia kwa section ya baptism kwa old prayer book. Kwa hivyo wale wako na watoto wasimame na arugamiriri. Na maybe le leaders wangu mkuje ili ndipo sasa tuweze ku dive all of us. Atiriri, twana tũtũ nĩ tũbatithĩtio kana aca? Andũ aya inyuĩ nyenda mũno tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo mahu mehia-inĩ na magacarĩrwo kuo, na tondũ mũhonokia witũ Jesũ Kristo nĩoigire atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai atambĩte gũciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ndagĩmũthaitha mũhoe Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, nĩgetha ahe twana tũtũ nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, naguo nĩ wa ũbatithio na maĩ na Roho Mũtheru, na tũtuo andũ a kanitha mũtheru wa Kristo, na tũtuĩke ciĩga iria muoyo ciaguo. Grace. Ngai mwene hinya wothe, we ũtakuaga, mũtũteithia wa andũ arĩa othe mabataire, na mũtangĩri wa arĩa othe moragĩra kũrĩ we ũmateithie. Nawe nĩwe muoyo wa arĩa magwĩtĩkĩtie, ona kũriũka kwa arĩa makuĩte. Nĩtũgũgũkaĩra nĩ ũndũ wa twana tũtũ, nĩgetha rĩu twarehwo ũbatithio-inĩ waku mũtheru, tuone kwehererio mehia matuo nĩ ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ nĩ Roho Mũtheru. Oya twana tũtũ Mwathani, o ta ũrĩa mũrũguo mwende ma eranĩire rĩrĩa oigire, hoyai nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. O ũguo no gĩtũhe ithuĩ arĩa tũkũhoya. Ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũgũcaria tuone, tũhingũrĩre mũrango ithuĩ arĩa tũkũringaringa, nĩgetha twana tũtũ tuone kĩrathimo gĩtagathira gĩa gũthambio gwaku kwa igũrũ, na tũkene nĩ ũndũ wakuo, na ningĩ tũgakinya ũthamaki-inĩ waku wa tene na tene, ũrĩa weranĩire na kanua ga Kristo Mwathani witũ atĩ nĩũkaheana. Amen. Tũrũgame ithuothe nĩ ũndũ wa Injili, tũrũgame ithuothe nĩ ũndũ wa Injili. Mũtiũke. Very short. Thikĩrĩriai ciugo cia ũhoro mwega o ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mariko mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, mũrango wa 10 na gacunjĩ ka 13. Na andũ makĩmũtwarĩra twana atĩ atũhutie, nao arutwo makĩmakania. Nake Jesũ ona ũguo akĩrakara, akĩmera atĩrĩ, Rekei twana tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta tuo. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta mwana ndagatonya guo ona atĩa kana atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, agĩtũrathima, agĩtũigĩrĩra moko. Amen. Sijui kama mko na the old prayer book kwa sababu sasa kuna sheria, lakini I don't know kama tuko nayo kwa screen, lakini mtajaribu tu kusikiza and then alafu mkikuwa very keen tunaweza fuatana vizuri as long as hamtatumia accent ya Kikimasai. Atiriri andu aya inywe nyenda muno nimurehete twana tutu haha nigetha tubatithio na nimwahoya ati mwathani witũ Jesu Kristo. Wale watu wengine wakae chini apart from wale wako na candidates, nigetha tubatithio na mwahoya ati mwathani witũ Jesu Kristo etegere gutwamukira na kweheria mehia matuo na gutwamura na roho mutheru na gutuhe uthamaki wa iguru onaguo muoyo uria utagathira. Ningi ni mwaigua ati mwathani witũ Jesu Kristo thiini wa uhoro ucio mwega ati niakaheana maundu macio mwahoya, na atiriri kiraniro kiu giake wa mwene we mwene ndakaga kuririkana, na makiria niageka nama uria eranire. Ni undu ucio tondu wa kiraniro kiu twana tutu twagirirwo tuo twene kwiranira nama na tunua twanyu inywe muri arugamiriri atuo, ati nitukurega shaitani na mawira make mothe, na nituritikagia ingo ciothe uhoro mutheru wa Ngai, na turi iguaga mathani make na twikage o ta uria athanite. Ni undu ucio ningwenda monjokerie o mundu wanyu ithenya ria kana karia arehe. Atiriri niokorega shaitani na mawira make mothe na guthi itari na bata ona mwang'o wa thĩ ĩno, ona ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya, ona kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ ndũkamarũmĩrĩre kana ũtongorio nemo. Atĩrĩrĩ nĩwetĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwetĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, na atĩ nĩaciarirwo na mũirĩtu wetagwo Mariamu ũrĩa wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, na atĩ nĩanyarirĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, na akĩambwo mũtĩ igũrũ na agĩkua na agathikwo na agĩkũrũka kwa ngoma, na ningĩ atĩ mũthenya wa gatatũ nĩarĩũkirie akiuma kũrĩ akuũ agĩhaica igũrũ, na atĩ rĩu nĩaikarie guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwathani witũ Jesu Kristo, nĩakoma kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩwetĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwake, naguo muoyo ũtagathira. Ithuothe maũndũ maya nĩũkwenda gũbatithio thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio? Atĩrĩrĩ nĩũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda wĩkage, na ũiguage mathani marĩa matheru make ũmarũmagĩrĩre, na ũthiage na mĩthiĩre ĩrekanĩire namo matukũ mothe ma mĩoyo yanyu. Rekei tũhoe. Ngai ũyũ ũiyũrirwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa twana tũtũ athikwo, nĩgetha thĩinĩ watuo hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Amen. Ĩkĩra gũtũma atĩ meriria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ watuo, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ watuo. Ĩtĩkĩra gũtũma tũigue na tũgĩe na hinya, nĩgetha tũhote gũtũũria shaitani ona kona ona thĩ ĩno ona maũndũ ma mĩĩrĩ yatuo. Amen. So tukisha tutapewa wimbo and then alafu tutaenda sisi wote huko. Na kwa sababu of the new normal tutamalizia kila kitu. So mtoto akiletwa kwangu nitamalizia everything mpaka kumweka msalaba. Because initially tulikuwa tunafikisha pahali alafu anapiga magoti hapa, tunaweka msalaba na tunawa bless. But everything, every child nitamweka msalaba na nimbless, alafu nakuja kukaa pahali ambapo nafanya nini? And then the other, secondly, lazima kuwe na mask every person kwa church. Either uko na mtoto ama hauna, lazima uweke mask throughout. Na tugia tujaribu ku make sure kwamba tuko na social distancing apart from wale watu ambao wako na couple, wako couples, kwa sababu of course wanaishi pamoja, so there is no problem with that. Amen. Kwa hivyo mtatoka na ninaona mko wengi, kwa hivyo mnaweza pitia entries yoyote ya kanisa ndio make sure kwamba, because mkitumia hii kutakuwa na commotion, and then alafu mu line up. Wale watakuja kwanza either ni men, ni boy child kana ni girl child. Boy child. Amen. Kwa hivyo tutaanza leo na boys and then alafu ili ndipo tuweze kubarikiwa. So kwa hiyo watatupatia wimbo. Sisi wote tusimame alafu tuchangamke ndio sasa hao wengine waweze kupata nafasi ya kutoka. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai, ĩni gũtirĩ tawe, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia ĩni na ndakũgoca, rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, ngumo na ũgoci ĩni nĩ ciaku Baba, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia ĩni na ndakũgoca, wambire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, na ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe, ĩni akũgocage, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia ĩni na ndakũgoca. Rekei tũhoe. Watu wengine wakae chini. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga hingo ciothe, we mũrũgwa Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno, ũrĩa maĩ na thakame ona thakame rũrĩinĩ rwake rwe bata mũno, ningĩ ũrĩa aathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, magabatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya maitũ ma gĩkundi gĩkĩ, na wamũre maĩ maya matuĩke ũhoro ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia nĩ ũndũ ya andũ mahere, ona wĩtĩkĩre gũtũma atĩ twana tũtũ twabatithio thĩinĩ wamo rĩu tũiyũrwo nĩ wega waku, na tũikarage hingo ciothe twa thiritũ ya ciana ciaku ĩrĩa ĩkwĩhokete na ĩrĩa thure nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Aya, leteni watoto. Francis Ng'ethe Kagunda, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na tumekuweka ishara ya msalaba nigetha uhote kurũa na shetani wĩmũrĩre kaikarake ke mũthagari wa Jesu Kristo wa ma wa Kristo wana ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Amen. Tairi Njuguna, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nitwitikira mwana uyu atonye thiini wa thiritũ ya Kristo na aikarage e mũthigari wa ma wa Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Lewis Ngarama, ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ twĩtĩkĩra kana gaka gatonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũũru rwa Kristo, na atĩ arĩrũaga na shaitani emeroinĩ kĩbĩro-inĩ kĩake, na aikarage e mũthikari wa ma wa Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Amen. Cedric Ndong'o, ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩ twĩtĩkĩra kana gaka gatonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũũru rwa Kristo, na twĩtĩkĩra na twĩtĩkĩra rũũru rwa Kristo, na twagĩkĩra rũri rwa mũtharaba nĩgetha ituĩke kĩmenyithia atĩ arĩrũaga na shaitani emeroinĩ kĩbĩro-inĩ gĩake, na aikarage e mũthigari wa ma wa Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Amen. Anaitwaje? David Ng'ang'a Njuguna. David Ng'ang'a Njuguna, nakubatisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumemkubali huyu kijana aingie kwa kikundi ya Kristo, na tumemweka ishara ya msalaba nigetha atĩ arĩrũaga na shaitani komererie kĩbĩbĩro-inĩ gĩake, na aikarage e mũthigari wa ma wa Kristo ona ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Amen. Thank you. Tumpigie huyu makofi, ni mkubwa. Amen. Wewe mwingine? Haya, wasichana sasa. Girls. Hey, kana gaka rĩtwa? Rora Wangari. Rora Wangari Mungai. Rora Wangari Mungai, ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ twĩtĩkĩra kana gaka gatonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũũru rwa Kristo, na twĩkĩra rũri rwa mũtharaba arũage na shaitani emeroinĩ gĩake, na gaikarage ke mũthigari wa ma wa Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Haya, kuja. Edith Njeri. Edith Mombi, ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ twĩtĩkĩra kana gatonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa ya Kristo, na twĩgakĩra rũri rwa mũtharaba nĩgetha ituĩke kĩmenyithia atĩ karĩrũaga na shaitani komereirie kĩbĩbĩro-inĩ gĩake, na gaikarage ke mũthigari wa ma wa Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Amen. Erin Njeri, ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ twĩtĩkĩra gaka gatonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Kristo, na twĩkĩra rũri rwa mũtharaba ituĩke kĩmenyithia atĩ karĩrũaga na shaitani komereirie kĩbĩro-inĩ gĩake, na gaikarage ke mũthagari wa ma wa Kristo nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Amen. Good God. Aha. Sherin Wambui Mwangi. Sherin Wambui Mwangi, nakubatisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nĩ twĩtĩkĩra gaka gatonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũũru rwa Kristo, na twĩkĩra rũri rwa mũtharaba nĩgetha arũage na shaitani komereirie kĩbĩro-inĩ gĩake, na aikarage e mũthigari wa ma wa Kristo ona ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ mako magathira. Amen. Haya, huyu anaitwaje? Rose Makasi. Rose Makasi. Rose Makasi, na kubatisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nĩ twĩtĩkĩra kana gatonye thĩinĩ kwa gĩkundi ya Kristo, na twĩkĩra rũri rwa mũtharaba nĩgetha ituĩke kĩmenyithia atĩ arĩrũaga na shaitani Komereirie kĩbebero-inĩ gĩake na gaikarake ke mũthigari wa ma wa Kristo nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Amen. Tumeoga. Haya. Talia Ruth Wangare Karanja. Talia Ruth Wangare Karanja, right? Yes. Nimekubatisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nitwetegera kana kana gaka gatonye thiini wa gikundi kia rũri rwa Kristo na twikira rũri rwa mũtharaba nigetha arũage na shaitani ikomereirie kĩbĩro-inĩ gĩake na gaikarage ke mũthigari wa ma wa Kristo ona ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ mako magathira. Amen. Haya, huyo oh, huyo mwingine hakuwa na mati. Okay, good. Haya, aha. Claire Nyambura Ndung'u, nakubatisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtoto ako serious kama Solomon. I know. Nĩtwĩtĩkĩra kaga gatonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũri rwa Kristo na twĩkĩra rũri rwa mũtharaba nĩgetha arũage na shaitani komereirie kĩbĩro-inĩ gĩake na gaikarage ke mũthigari wa ma wa Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ mako magathira. Amen. Amen. Kwaya. Twana tũtũ, twana tũtũ, mwendete mũkũrĩ, nĩ inyuĩ mwĩ manage, manage make, magathera ta njata, o ta ya kĩwarie, noguo magathakara, manage make. Akogania, akogania, amatware gwake, arĩa ega na atheru, arĩa anakũra, magathera ta njata, o ta ya kĩwarie, noguo magathakara, manage make. Akogania, akogania, amatware gwake, arĩa ega na atheru, arĩa anakũra, magathera ta njata, o ta ya kĩwarie, noguo magathakara, manage make. So kuna group ambayo wametoa donation kwa kanisa ya keyboard. Ni moyo Wednesday tulianzisha service ya teens. Na mnajua kwamba the more we continue to creating services, na Mungu akawasaidia. Kwa hiyo hiyo group ambayo wametoa keyboard wasimame. That group ambayo wametutolea keyboard wasimame. So it is the same group ambayo wamekuwa wakitusaidia, kwa hivyo wacheni tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya hii keyboard ambayo imetolewa na hawa watumishi wako. Mungu, tunaidedicate na tunaibariki, na ili ndiposa Mungu ikitumika kwa kazi yako iweze kubarikiwa na wewe. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya zile mafamilia ambazo ziko represented kwa hii group, wala ambaye Mungu umekuwa ukiwashindania, wala ambaye Mungu umewapigania, na wale Mungu ambaye umewapatia victory in the midst of a crisis, oh God. Tunaomba ya kwamba Mungu ukutane na mahitaji zao, uwabariki Mungu, wasiwahi pungukiwa na chochote. Na tunaidedicate hii keyboard Mungu wetu wa mbinguni, na ili ndiposa ikifanyika kwa, ikitumiwa kwa kazi yako iweze kuwa imebarikiwa na wewe, na tunaibariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Thanks. So wanaume hawa waking'ang'ana kuweka keyboard ku make sure kwamba imeingia kwa box. Nataka ku recognize presence ya wale wageni ambao wametutembelea. Nyinyi wote mnajua kwamba ilikuwa very big blow wakati Mr. Karigo na familia yake walienda, lakini walienda kwa neighborhood, kwa hivyo tuliwa send off na blessings. Na kwa hivyo leo Wamekuja kututembelea kwa sababu wao ndio wazazi wa Solomon na mke wake. Kwa hivyo wanaweza simama watusalimie. Yeah, unaweza kuja kutusalimia. Acha niweke microphone hapa. RZ. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wakwa, nĩ honokete na nĩ ndĩramũkenera na ngamweterera na ngathiĩ na mbere na kwĩrĩgĩrĩra muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkenete nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ na kũrĩa tũratungata, na nĩ ndĩrahetwo ngeithi nĩ ũmwe wao on behalf, na nĩ aranjĩrire ndĩmũgeithie mũno. Nĩ mwageithĩka? Na no tũratungata Ngai twĩ kũu, na no tũmwetereire twĩ kũu, na nĩ twakena nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime. Ĩĩ. Mwathani agocwo. Njuge ona niĩ ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ. Nĩ ihinda inene ta rĩa mwaka ũmwe mũthiru kana mwaka ũmwe na nuthu, no njuge no tũmũririkanaga na ngoro-inĩ citũ nĩ mũkoragwo mwĩ thĩinĩ mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twakena ona gũcoka gũkũ, na no tũracokia ngatho nĩ kuona ona inyuĩ mũrĩ agima. Nĩ ũndũ wa arĩa hihi ageni, marĩtwa nĩ James Karigo na ndĩ mũhonoku. Twathire o haha hakuhĩ Rũirũ, ũguo tũrĩ o hamwe na inyuĩ tũtiũranĩtwo. Ngai amũrathime. Na huko wakati tulienda huko watu wanawapenda sana, kwa hivyo tunashukuru sana because of that. Kuna mchungaji kwa hapa ambaye atawasalimia na tuambie pahali anahudumu. Karibu. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Thirũ wa Ndũng'ũ, na Jesu nĩ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Gwitũ nĩ Kĩbiko, na mahinda matathia mathiangĩte nĩ twathire mwena wa Mũrang'a, nĩ rĩu ndĩratara ngona nĩ ta mĩaka 13, na kanitha ũyũ nĩ arata akwa mũno mũno mũno. Tũtungataga kũrĩa Mũrang'a South, mwena wĩtagwo kũrĩa gwa Thamaki, na Jesu nĩ akĩrĩ mwega na nĩ mũhonokia wa ngoro citũ. Njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa my sister, tondũ ena mwanake ũkũbatithagio. Rũgama, rora akristiano ũmeke ũguo, mũrei rũhĩ. Ndĩrarĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno tondũ nĩ ararĩ abatithio, no ndatara ndona twanyerete ũtungata mũno, ndaiga nĩ ngũhinga maũndũ makwa mothe na njũke gũkũ, tondũ ndiuma na maũndũ maingĩ, njuma mũtungatĩri o kũrũgamĩra mwanake ũyũ tondũ nĩ ndĩmwendete na nĩ nyendete my sister tondũ athomaga kanitha. Ndũkĩrũgame my sister na mũthuri waku. Twĩna mũtumia wakwa nĩ ekũgeithania. Na niĩ njĩtagwo nyina wa Ndũng'ũ kana Dorcas wa Njikũ, na mũthuri nĩ Samuel Thirũ, na nĩ tũkenete mũno nĩ gũka gũkũ kwanyu, onokorwo gwitũ nĩ haha Gathĩga nĩkuo njiarĩirwo, tũgathamĩra mwena ũcio wa Mũrang'a nĩkuo tũtungataga, na tũkiuma kuo rĩ kuma mbura, no nĩ tũkenire nĩ Ngai tondũ nĩ atũkinyirie twĩna thayũ, na mũikare thĩinĩ wa Ngai. Nĩ hĩndĩ tuokĩte gũkũ sijui nĩ mission kwarĩ mĩaka ĩho, na nĩ ndona no mũtũrĩtie mwaki ũcio, koguo Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Amen. Nake mũtungatĩri mũrata wakwa twamenyanĩire e Paris ya Kĩinĩkĩ, mũtikĩmũhũre rũhĩ. Asante sana, tunashukuru Mungu. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mungu sana kwa sababu ya vile nyinyi watu mumeweza kuja kwa church. Nataka ku appreciate sana kwa sababu wakati makanisa zilifungwa, kuna wale ambayo walifukuzwa na miaka, na leo tumebarikiwa sana. So the three very very great men in the PCC, Mr. Kafudia, Mr. Kahoro na Itha wao Mboi, wao sasa ndio completely walikuwa completely wamekaa nyumbani. So ni kama waliongea watatu and then alafu Mr. Kafudia akatangulia. Alikuja kanisa, akakuja akasoma. And then alafu leo tumebarikiwa because Mr. Kahoro na Ida Wambui wamekuja officially kwa kanisa. So what I'm going to do, nitawauliza wote watatu wakuja na wasikaribiane. Mr. Kafuthi akuja, angalia congregation hivi. Fafa, oka, ogoroga mehaha. Nenywe ituge ya kanitha. Ida Wambui simama hapa. Morore ile kazi imefanywa, they look so young. Wamepikiwa vizuri. Wakati ambapo hawakuwa wanakuja kanisa na sasa wamerudi kanisa. Si tupigie Bwana makofi na ngimi wega muno muno muno. So pamoja na wale ambayo wako above 65 wasimame, alafu niwaombee kwa kanisa. Wale wako above 65, wale wako above 65 including the guest speaker. Mwathani nĩũiguaga ũndage kĩrathimo. Nakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Onanie, onanie, ũndathime, onanie. Na Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya watumishi wako Mungu, na Mungu umekuwa pamoja na wao, Mungu umewabariki, umewapatia miaka ambayo Mungu ameweza kushughulikia familia zao, umewapatia miaka ambayo ameweza kuona watoto wa watoto wao, umewapatia miaka ambayo Mungu zimejaa furaha, Mungu wetu wa mbinguni. Na Mungu ni asante kwa sababu wakati kumekuwa na that outbreak ya coronavirus, tulikuwa na huzuni katika mioyo zetu, kuona kwamba Mungu miaka kwa sababu ya miaka wakajifungia kwa manyumba. Mungu, Mungu tunashukuru kwa sababu umewapatia good health, umewa protect, umewalinda Mungu wetu wa mbinguni. Na kwa wakati huu ambao wamefanya sacrifice ili ndiposa wakuje nyumba yako Mungu, ya kwamba Mungu wawezeshe ili ndiposa Mungu hizo miaka ambayo Mungu amewapatia uendelee ukiwapatia afya njema kwa utukufu wa jina lako. Na Mungu, hii 65 plus years, oh God, tunawadedicate ili ndiposa Mungu aweze kuwabariki. Tunawadedicate ili ndiposa Mungu aweze kuwalinda. Tunawadedicate ili ndiposa Mungu hata wakiwa na hizo miaka waishi miaka ambazo ni miaka ambazo ziko productive. Mungu uwabariki, Mungu uwaprotect mioyo zao na mafikira zao, na ili ndiposa waendelee wakikuona katika maisha yao. Na tuna bless hawa watu wako Mungu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you so much. Muende mkae chini. And once again tunataka kushukuru. So leo tunashukuru kwa sababu ya vile Mungu ametusaidia. Wakati hii ugonjwa wa coronavirus ilitangazwa in the whole world, Dr. Githuku atawa guide na atawaelezea exactly like the kind of a situation and the kind of things ambayo ameweza kuresearch na akaweza kufanya comparison na zile pandemic ambazo ziliweza kutokea. So ba leo tunataka kushukuru Mungu na ikalingana na siku yetu ya Vicars Day ambayo tulikuwa tumesema ya kwamba wale ambayo watatusaidia kwa siku hii ya leo kuongoza ni 65 plus and then alafu na men na sisi wote. So ile donation ambayo tutatoa tutashikanisha ya Vicars Day na donate, tulikuwa tumesema tutashikanisha ama itolewe separately yote, si ndio? Yeah, so I think tunashikanisha zote ya Vicars Day, hizo donation zote, alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. So wakati ambapo tunapewa wimbo tulikuwa tumekaa hivyo, nioko hera that gift ambayo unataka kutoa kwa sababu ya Mungu kukuweka kwa safety, and then after that tutatoa hizo donation vile tunafanyaga tu, lakini sasa ujue kwamba unatoa donation specifically kwa sababu ya kushukuru Mungu kwa sababu ile ushindi Mungu ametupatia na kutulinda na anaendelea kutupatia tunapoendelea kwa wakati huu. So tukitoa hiyo donation tutaanza na seniors ambayo ni 65 plus. No, tutaanza na PCC and then after PCC 65 plus, and then alafu tuweze kuendelea hivyo, and then alafu men, and then alafu sasa tuende kwa hizo group zingine zote. So kwaya wanaweza tupatia tu wimbo tukiwa tumekaa hivyo. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Jesu ndahoya niĩ kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Jesu, Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. So wacheni kwanza special prayers kwa sababu ya PCC, kwa sababu ya watumishi wako ambao Mungu umewasaidia kwa wakati huo kwa leadership, ambayo tunajua kwamba tunakuaga different ages, na Mungu umetubariki, Mungu umetusaidia. Na Mungu kwa wakati huu katika jina la Yesu Kristo, wakitoa ile donation ambayo wanatoa kwa sababu ya kushukuru, kwa sababu ile protection ambayo Mungu umewapatia, tunaipokea hiyo donation Mungu, naweze kuwabariki na waongezee resources. Na tunaibariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yeah, so PCC members, kujeni. Vice ako huko juu, kujeni PCC members, alafu mtapanga laini. My wife nitamuita akuje, and then alafu kuna donation iko hapa ambayo tumepewa ili ndiposa tuweze kupresent kwa kanisa. PCC members na mo keep social distance. Kwa hivyo hata kama mtatoka huko nje, like mu make sure kwamba kuna spaces, kuna spaces. Well, kuja tu mumpatie nafasi ya kuja, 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 hawezi kaa huko. She's not a backbencher. Okay, good. So okay, thanks. Kuna ile donation tumetoa kama familia, lakini kuna a very good friend alinipatia check na nika deposit kwa bank ya 30,000. Mwalimu ametupatia 3,000. Okay, good. Aha. Baba Ombai tumpigie makofi, ametoa hiyo donation. Alafu Mr. Kafuthi ametutolea 2,000. Alafu huyo ametutolea pesa mingi. Okay, good. Hajaandika, ametutolea pesa nzuri. Asante Mrs. Kirofi. Asante Warira. Asante Mama Wana ametutolea 3,000, thanks. Asante Mukuria ametutolea pesa nzuri. Fafa, thank you so much. Asante wametoa donation. Thank you. Alafu Vice ametutolea 4,000, tupigie Bwana makofi. And then alafu Mr. Kaigai ametoa pesa nzuri. 65 plus, 65 plus. Okay, good. 65 plus. 65 plus. Natoa donation ya kushukuru. Ukitaka niseme unani signal, ukitaka nini unaweka tu hapo. Thank you, asante. 65 plus. Thank you Dr. Keduko. Asante, 65 plus. Pole pole tu, mimi siyasema muwe na haraka. 65 plus, karibuni. 65 plus. Asante, 65 plus. 65 plus. Wakifuatwa na all men. All men, people's warden, kuja. Yes. Asante mama ametoa Mama Tony na Mama Kahoro, thanks. Asante, asante all men, all men. Good. So all seniors wametoa and then alafu men, alafu choir. Asante sana. Thanks. God bless you. All men. Ah, hizo ni za mama. Asante. Thank you so much, Mr. Gaveto. Thank you. Asante sana. Aha. So Mama Wamboi, Nduaru na Baba Wamboi wametoa thanksgiving ya 10,000. Asante. Asante. To thanksgiving. Thank you so much. Thank you. All men. Asante. Asante men. Alafu choir, choir. Choir karibuni. Choir. So ndio hiyo donation ya Rose imefika na ya People's Word na Asante. Yes. So Mrs. Kirofi, ngapi? Yeah, Mrs. Kirofi ametoa thanksgiving ya 10,000. Asante. Thank you so much, choir. God bless you so much. So thanksgiving iko very interesting because tukisema thanksgiving, then inside the heart mtu ana decide chenye atamtolea Mungu. Tuhamwe. Yeah, so and it is equivalent chenye uta decide kumtolea Mungu, we really receive with thanksgiving. Mama Wamboi. Okay, good. Na Mama Wamboi pia alikuwa mgeni wa kwaya, ametoa 10,000 kwa paybill. Okay, good. Kuna any other group before tuende kwa cell groups? Before tuende kwa cell groups, so tuanze na overseas. Huh? Huh? Wagani? No, no. So leo vile tulikuwa tumepanga thanksgiving itaongozwa na 65 plus na all men na choir and then alafu sasa wengine ni kusidikisha wanasidikisha. Tuhamwe. Na tutatoa ikiwa thanksgiving. Kwa hivyo any donation ikiwa kubwa, ikiwa ndogo, unatoa ikiwa an offering of thanksgiving. Tuende cell groups. Tuanzie na overseas. Overseas. Mr. Karigo na Mrs. Karigo mjue kama mko overseas. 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 So maybe huku simama wakati wa PCC, maybe huku simama kwa nini? But karibuni. Na overseas watafuatwa na Gituamba. Gituamba, Gituamba na overseas washikane Gituamba. Turashi kwa sababu tunataka kusikia neno la Mungu alafu tumalize service. Gituamba, Gituamba. Gituamba wala wao kusimama wakati ambapo tumetoa donations. Unajua watu wanangojaga kwanza ni nani kwanza atasimama. Gituamba, Gituamba. Thank you so much, ma'am. Gituamba. Asante. Thanks. Asante. Gituamba. Thank you, Mr. and Mrs. Karigo. Thank you. Gituamba. Gituamba, Gituamba, Gituamba. Gituamba. Gituamba, Gituamba, Gituamba. Thank you. Gituamba, please. Na usikae ukiwa mtu wa Gituamba na watu wanashukuru na wewe ukose kushukuru. Tumekuwa tukitangaza for many, many, many times. Thank you, Mrs. Kafudia. Na asante kwa sababu ya kuangalia mzee vizuri. Thanks. Asante. Rodie, Rodie. Watu wa Rodie. Watu wa Rodie. Nitawataja kwa majina, ninawajua. Rodie, karibuni. Thank you, Mama Maureen. Watu wa Rodie, Rodie. Good, good, good. Tuwapigie makofi wakikuja. Cell group ya Rodie, Rodie kujeni. Rodie, Rorie. Asante sana Rorie, kujeni, kujeni Rorie. Mngekuwa mnaharakisha kidogo ndio niweze kupeana nafasi ya kuhubiri. Rorie, Rorie, Rorie. Hawajaisha, kuna wengine bado hawajakuja. Rorie, Rorie. Najua kuna wengine walisimama wakati 65 plus kwa men. Kwa hivyo I don't take for that. Thank you so much. Njathaini. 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 Thanks, asante. Njathaini. Njathaini, thanks. Njathaini. Njathaini, Njathaini. Njathaini, thanks. Njathaini, Njathaini, Njathaini. Njathaini, tukimaliza na Njathaini tunaenda Gathangari. Tunamalizia na Gathangari. Ama nilikuwa nimeita Gathangari. Good, asante. So Gathangari? Muthangari. Good. Chairman wa development ananiambia siku hizi inaitwa Muthangari. Muthangari kujeni, Muthangari kujeni. Muthangari, Muthangari, Muthangari. Muthangari kujeni. So huyu mam, so Rachel Wangare Shege ametumana na 5000. Thanks, na imefika. Asante. Muthangari kuna wengine? Okay, good. Asante sana. Ili ndiposa oh, visitors. Kuna wageni ambayo sijawataja, kuna wageni ambayo sijawataja. Kuna wageni ambayo sijawataja. Oh, John. Okay, good. Karibuni wageni, karibuni wageni. Karibuni wageni. Poleni. Asante sana. Any other visitor ambaye sijamrecognize? Ambaye sija kuwelcome, ambaye sija kurecognize? Kuna mwingine pale? Ama anatoka nje. Okay, good. Any other visitor? Any other visitor? Good. Thanks. Asante. So, so siku hizi Bishop alitupatia directive ya kwamba announcements itakuwa ikifanywa after sermon. Na tulianza last Sunday. Tuko pamoja? So sa announcement itakuwa ikifanywa after the sermon. Na kwa hivyo kwa wakati huu ili ndiposa tuweze kusikia neno la Mungu, tutapewa wimbo and then alafu ili ndiposa tuweze kupewa neno la Mungu. Mwenye ambaye amekuja kutuhubiria is a very good friend of mine. Na ni mtu ambaye Mungu amembariki sana. Tulimjua wakati alikuwa anakuja kutuhudumia St. James Cathedral, na agora professor wa St. Paul's University, anafundisha Old Testament, anaitwa Dr. Githuku. Tumpigie Bwana makofi because of him. So it's good. So daddy, karibu sana, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya the gift of friendship. So nitoko hero wimbo and then alafu tuweze kusikia neno la Mungu. Kwahoteka atĩa niĩ ngunĩke nyende thakame ĩyo ya Jesũ nĩ angwĩrĩire hau mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ ngwĩrĩire nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire nĩkĩrigano ngĩkĩmenya mũndũ ũtangĩkua reketie gũkua ona araika manaremwo nĩ kuonania wendo ta ũcio wake tha ta icio reke thĩ yothe mũthathaiye nao araika matikanacoke kũnoga tha nĩ ta icio tha nĩ ta icio reke thĩ yothe mũthathaiye nĩ atigire ũnene wa ithe na riri wothe wa igũrũ agĩcuma nĩ gũtwenda akwĩrĩire andũ othe a thĩ nĩ tha nyingĩ cia Ngai witũ nĩguo twetha rĩrĩa tũrĩte nĩ tha nyingĩ nĩ tha nyingĩ nĩguo twetha rĩrĩa tũrĩte ngoro yakwa yatũire yoetwo nĩ mehia na maũndũ matumaine ũtheri waku ũkĩnjarĩra mĩnyororo yakwa ĩkĩgathũka ngĩarahũka ngiuma na ngĩkũrũmĩrĩra ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene ngĩarahũka ndĩmuore ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte ndirĩ guoya ndiatereirwo cira Jesũ nĩ wakwa ona niĩ ndĩ wake ahumbĩte nguo ya ũthingu nĩwe mũndongoria nginya tene gĩtĩ kĩu ndirĩ guoya ngĩgĩthekerera ngĩgĩra thũmbĩ yakwa Mwathani Kristo thũmbĩ yakwa ngĩmĩiyĩra ndirĩ guoya tũrĩ na Kristo. Tũhoe nĩ ũndũ wa mũhothi. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tuoka mbere yaku tũkwenda gũcokeria ngatho mĩaraho ĩno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku twaciamũkĩra na ngatho. Twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũciamũkĩra, ũtuĩke Mwathani wa gũciririkana mawĩra marĩa marutĩkĩte nĩguo cioneke. Twahoya ũciamũkĩre na ngatho. Twagĩcineana harĩ we Mwathani, twaririkana nginya arĩa marutĩte na paybill othe twamaneana moko-inĩ maku. Tuĩka wa kũmatungata na kũmonekanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa aho rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũhoreria. Ma thĩiniĩ getha kiugo kĩrĩa tũkũnyitanĩra gĩtuĩke gĩa gũtũteithia mĩtũrĩre-inĩ itũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũkũũri witũ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Gĩthuku Ndĩ mũthuri wĩ rũgendo-inĩ rũrũ, ona ndĩ mwĩhia, nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani na kũhera mehia. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũnyamũra ũmũthĩ nduĩke wa kũmũtungatĩra. Ndikwenda kuoya ũcio tarĩ ũndũ wa ndũire. Nĩ ngũcoka njoe kamweke gaka njokerie vika wanyu Paul, onake nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni na kũnjĩra njũke twaranĩrie na inyuĩ mũthenya ũyũ wa gũcokia ngatho. Amũkĩra ngatho ciakwa Paul. Mũndũ ũrĩa umaga na nja tondũ nĩ mũgeni, niĩ ndirĩ ndoka gũkũ rĩngĩ, nĩ onaga maũndũ andũ arĩa matũraga kanitha ũcio matonaga. Koguo mwĩtĩkĩre ndagĩka ĩmwe ndĩmwĩre ũrĩa nyonete kuma rĩrĩa njũkire. Na nĩ nyuma gũkũ service ya mbere na rĩu ndĩ gũkũ, ona ya gĩthweri nyuma o gũkũ onokorwo ndinathoma. Wa mbere ndĩmwĩre nĩ mũrĩ kanitha mũthaka mũno, na tondũ nĩ inyuĩ mwakĩte mwĩhũrĩrei rũhĩ. Na tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mũtungatĩri wa parish, nĩ njũĩ gwaka kanitha nĩ kĩ. Ũngĩrora kanitha ũyũ kuma igũrũ, ũrore ũrĩa ũhakĩtwo rangi, marangi marĩa macagũrĩtwo, ũcoke ũrore itĩ ũrĩa ibangĩtwo harĩa mbere, ũcoke ũrore pews iria mũikarĩire, no mũhũre hĩ rũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa magegania nĩ ũrĩa mũthondekete nja kũndũ gwa gwĩthambĩra moko. Ona ũndũ ũngĩ wa magegania atĩ nĩ mũrĩ na mũtungatĩri mũmathai ũraria gĩkũyũ. Na niĩ tondũ ndereirwo rũgũrũ, ndingĩhota gũthoma gĩkũyũ ũguo arathoma. Ona ũcio nĩ ũndũ wa magegania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũmwĩra nĩ ũyũ, rĩrĩa mũrimũ wa korona wokire thĩ, bũrũri wa Korea ya mũhuro warĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongoretie na namba nene ya andũ arĩa marwarire mũrimũ wa korona. Na andũ acio marwarire marĩ andũ aingĩ mũno. Harĩ andũ acio othe marwarire na aingĩ ao magĩkua, 60% marĩ akristiano maregete gũtĩa watho wa thirikari wa kuoha nyamũ ta ici na wa gũikara haraihu. Inyuĩ nĩ mwĩkĩte ũguo, mwĩhũrĩrei rũhĩ. Atĩ warora kũndũ guothe no tũrembeko ũrona, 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 ũrona. Ona ũguo nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩhũra nĩ mwĩkĩte wega. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa magegania harĩ niĩ nĩ kwĩrwo njũke njaranĩrie na inyuĩ ũhoro wa gũcokia ngatho mahinda ta maya. Nĩ ũndũ mũritũ mũno ũthiĩ ũcokie ngatho mahinda ta maya hĩndĩ ya korona. No thutha wa gwĩciria na kũrora nĩ ũkuona nĩ ndĩronire atĩ gũtirĩ ihinda rĩngĩ rĩagĩrĩire rĩa gũcokia ngatho gũkĩra rĩrĩ. Ũngĩgathiĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru, na nĩ njũĩ andũ aingĩ twanathiĩ, kwĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũkore arĩa arwaru mbere yaku uge atĩrĩ, niĩ ona ndirĩ mũrwaru kaba nyinũke. Tondũ nĩ wakora andũ angĩ arwaru gũgũkĩra. Ithuĩ bũrũri ũyũ witũ ona mabũrũri mangĩ ma Afrika, no tuone mũrimũ ũyũ wa korona ta wĩ mũnene na to ũhĩnjĩtie biacara citũ, na tũtingiuga ndũhĩnjĩtie, nĩ ũigĩte ciana citũ mũciĩ, mbaraca ikahingwo, andũ makaga mawĩra. No tuone arĩ mũrimũ mũnene na ũndũ mũnene mũno na tũtirenda kũũnyihia, no woni witũ no ũgarũrũke mũno Ũngĩrora mabũrũri mangĩ na ũrore mĩrimũ ĩngĩ yanarwarwo ta ũyũ. Na tondũ ndĩ mwarimũ, mwĩtĩkĩre ndĩmũthomithie o hanini. Koguo nĩ ngwenda kũhoya matũ manyu. Mũrimũ ĩno ĩtagwo kĩng'ũki yanarwarwo kũndũ kũngĩ thĩ, ona thĩ yothe kwanarwarwo. Ũyũ tiguo wa mbere, ũyũ nĩguo wa gatatũ harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo mĩnene, ing'ũki icio nene. Na nĩ ngwenda kũmũhe mbica ya ing'ũki icio nĩgetha muone ona ũyũ witũ wĩho twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Kĩng'ũki kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩka thĩ kĩũĩyo rĩ, gĩtagwo na gĩthũngũ Black Death, gĩkuũ kĩirũ. Kĩarwarirwo bũrũri wa athũngũ wa kũrĩa rũgongo wĩtagwo Europe. Kĩarwarirwo mwaka wa 1334 nginya 37. Gũkũ gwitũ korona yũragĩte andũ 800. Thĩ yothe korona yũragĩte andũ 1 mirioni. Ta mwĩthagathagei kũmaka na mũndore inyuĩ mũinamĩte. Kĩng'ũki kĩu gĩetagwo Black Death kana gĩkuũ kĩirũ kĩoragire andũ Europe mirioni 20. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ndawa ici tũciũĩ, na kanitha warĩ o ũmwe ũrĩa ũmũthĩ tugaga kanitha wa Catholic. Kanitha ici ithuĩ tũthomaga itiamũkĩte. Kĩng'ũki kĩu kĩoragire andũ mirioni 20. Meri imwe ciakinyaga, yakinya harĩa gũthiĩ kũrũgama poti-inĩ rĩ, makĩria ma andũ arĩa me meri-inĩ ĩyo nuthu gũtirĩ wĩ muoyo. Na kĩarĩ kĩng'ũki kĩũru tondũ mũndũ arwaraga, no ũtige no wone mũndũ hwaĩ-inĩ, rũcinĩ ndũmũkore. Na mũndũ wothe wakuaga na kĩng'ũki kĩu arĩ thithi, aumaga thakame matũ, maniũrũ, handũ hothe harĩ ihuhĩrio, no thakame aumaga. Na mirioni 20 magĩkua. Koguo ũngĩigua 800 na mirioni 20, no wanjie kuona ĩkaĩ Ngai e mwega. Hingo ciothe gwekĩka kĩng'ũki, kũrĩa andũ nĩ methaga nĩkĩ gĩtũmi. Hĩndĩ ĩyo kanitha tondũ warĩ o ũmwe rĩ, nĩ wanjirie gwetha nĩkĩ gĩtũmĩte andũ marware. Mĩaka mĩingĩ andũ matũraga, mĩaka mĩingĩ andũ matũrĩte mamenete Ayahudi tondũ maugaga Ayahudi nĩo moragithirie Jesu. Hau nĩho kanitha yenyitĩrĩire ĩkiuga Ayahudi nĩo matũmĩte tũkorwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ tondũ nĩ moragire ũ? Moragire Jesu. Na makĩanjia kũraga Ayahudi na magĩcina mabuku mao. No kĩng'ũki gĩtiarũgamire, mirioni 20 andũ magĩthira. Kwĩ bũrũri wĩtagwo France, nĩ mũũĩ. Bũrũri ũcio rĩ, warĩ na sisters aya Roman Catholic, makuire othe magĩthira. Tondũ marwaraga, ũyũ agathiĩ gũteithia, ũyũ agathiĩ gũteithia, angĩ magathiĩ gũteithia, ũrĩa wathiĩ gũteithia agakua, magĩthira. Kĩu kĩarĩ kĩng'ũki hakuhĩ o ta gĩkĩ tũrĩ, no kĩoragire andũ mirioni 20. In fact gũtuĩkaga Europe gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ithatũ andũ othe nĩ gũkua makuire. Ũngĩthimithania mathĩna maitũ na macio, no wanjie kuona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na no tũmũcokerie ngatho, na mahinda maya tũrĩ no makorwo me moru gũkĩra ũguo mahana. Ona hĩndĩ ĩyo no kwarĩ ithiramu. Ithiramu kĩng'ũki gĩkĩ gĩoka rĩ, onao matiarĩ na anja. No anja yao yarĩ ngũrani mũno na ya Kristiano. O maugire atĩrĩrĩ, Mũrimũ ũyũ nĩ mwega ũrehetwo nĩ Ngai ũrage andũ nĩgetha andũ mathiĩ ũthamaki-inĩ wa kũrĩa igũrũ. O ta ũrĩa kuoneka kĩng'ũki, ona mũndũ nĩ athiaga kwa mũndũ mũgo o ũrĩa arĩrwo. Kĩu nĩ kĩng'ũki kĩa mbere. Kĩng'ũki kĩngĩ gĩa thĩ kĩanoka mbere ya gĩkĩ gitũ gĩtagwo corona. Gĩetagwo Spanish flu, gĩetagwo homa ya kuma Spain. Kĩu kĩ hakuhĩ mũno, gĩekĩkire mwaka wa 1119, 1919 nginya 1920. Kĩu nĩkĩo kĩng'ũki kĩrĩa kĩũru kĩrĩ kĩa thĩ, tondũ kĩu kĩahunjire thĩ yothe. Rĩu ndĩrenda mwĩharĩrie kũmaka. Kĩng'ũki kĩu rĩ, kĩoragire mũndũ ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ 50 million. 50 million. Na tondũ nĩ ũĩ Thomas nĩ arĩ a mũrũ wa nyina na mwarĩ wa ithe witũ, no ũthiĩ woe thimũ yaku kana woe ka internet gaku ũrore Spanish flu, wĩtĩkie ũguo ndĩrakwĩra, kĩoragire mũndũ na ũngĩ 50 million. South Africa kĩoragire andũ 300,000 in one week. Gũkaga nũ ũngĩthika ũngĩ. Gũtuĩkanaga 20 to 40%, 20 kwa igana kana 40 kwa igana, andũ a thĩ nĩ marwarire mũrimũ ũcio. Na gĩthũngũ gũtuĩkaga nĩ kĩng'ũki kĩrĩa kĩrĩ gĩakĩra ing'ũki iria ingĩ ciothe iria irwaragwo thĩ. Na mahĩtia makĩo gĩokire after the First World War. Koguo gĩokire andũ already marĩkani, andũ ta mirioni 19 moraganĩte o enyewe na mbara. Koguo gĩakorire tĩri mũnoru mũno, nĩkuo gĩakũrĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo gĩthomo nĩ kwarĩ, koguo nĩ kwa identify virus ĩrĩa yarehete gĩng'ũki kĩu, gĩetagwo hini. Kĩng'ũki kĩu gĩokire nĩkĩ? Hingo ciothe gũtiagaga gwethwo nĩkĩ gĩtũmĩte kĩng'ũki gĩũke, o toguo corona tũramĩethera. Arĩa athomi o ta aya maretha cindano ĩtagwo vaccine nĩ methire nĩkĩ gĩtũmi, makĩona kĩarehagwo nĩ virus gĩetagwo hini. Koguo rĩ, acio manjirie kũhang'ania na ndawa. No akristiano na athami angĩ othe rĩ, no methaga njĩra kĩng'ũki gĩkĩ gĩũka nĩkĩ. Andũ aingĩ maugire atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũratũherithia nĩ mehia maitũ. Nĩ Ngai ũratũherithia nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Arĩa a kũrĩa South Africa maugire atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũtũcereire. Na Ngai angĩtũcerera e mũtheru atũkore na mehia, no wone maũndũ marĩa magũtũkora. Mũndũ ũmwe augire atĩ nĩ ta ũngĩikĩria ngui ihiga, wagĩrĩirwo nĩ kũrora ihiga rĩu rĩauma kũ. Koguo mandĩre kuga atĩrĩrĩ, kĩng'ũki gĩkĩ nĩ ta ihiga rĩikĩtio nĩ Mwathani. Na nĩ maheanire njĩra, makiuga atĩrĩrĩ, andũ mahere mehia mao nĩgetha kĩng'ũki gĩkĩ gĩthire. Kĩng'ũki kĩu ngero ĩrĩa gĩkĩte, ũngĩkĩringithania na gĩkĩ gĩkuo rĩu, no wone ta ithuĩ andũ a kuma Afrika, no wone Ngai no atũgitĩire. Ona nĩ tũgĩe na mathĩna maingĩ na nĩ twage mawĩra, ona ciana citũ nĩ gũthiĩ thukuru, no no ũkuona Ngai nĩ atũgĩire, nĩ atũgitĩire kiasi. Kĩng'ũki rĩu gĩa gatatũ nĩ gĩkĩ twĩ nakĩo. Na gĩkĩ ndikwendaga ngũtinda ngĩtindĩrĩra, nĩkĩo gũtirĩ mũndũ wĩ haha wĩkĩrĩte mask ĩno ndaramenya ekĩrĩte nĩkĩ, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũraihanĩrĩrie ũguo tũraihanĩrĩirie, na nĩkĩo na tũkũbangĩte raini haha tũkũrikanagio nĩ mũtungatĩri twĩke ũguo. Reke njoke o harĩa nyambĩrĩirie. Korona ĩkuo, korona ĩkuo, na tũtikanetĩkĩre kũrwara korona nĩ ũndũ wa wĩtĩkio witũ. Nyambĩrĩirie kũmũhe karũgano ka andũ a kuma South Korea. Andũ acio a South Korea mahĩtithirio nĩ mũnene wa kanitha yao. Amerire atĩrĩrĩ, korona nĩ Ngai warehe mũico wa thĩ. Tigai kũmaka, thiĩi kanitha, cemaniai, ĩkai maũndũ marĩa mangĩ, inai, nĩ mũico wa thĩ wakinya. Na andũ acio arĩa mahonokire nĩ thirikari ya magunire. Kei akristiano tũtigetĩkĩre mũhuhu wa maheni atĩ gũtirĩ korona. Na mawatho nĩ manini, rekei tũtĩe. Na kũu nja nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarekĩra nyamũ ici, kũrĩ andũ aingĩ mũno mataraiga distance ĩno, kũrĩ angĩ mahenanagia makauga ĩhĩ mũrimũ ũyũ ona gũtirĩ kuo nĩ thirikari ĩno nehagia nĩgetha ĩheo mbia. Kaĩ mũtaroraga ta Tanzania matirĩ? No ndamwĩra atĩrĩrĩ, korona ĩkuo, rekei andũ a Ngai matuĩke ũtheri na monanie njĩra. Na ruo rũrĩaga mwene. Twĩkĩre, tũige distance ĩyo nginya ndawa ĩkonekana. Rorai, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wathoma handũ herĩtwo atĩ tũtikarwara? Gũtirĩ. Ũguo tiguo Ngai atwĩrĩire. Rekei ndĩmwĩre ũrĩa Ngai atwĩrĩire. Ngai atwĩrĩire atĩrĩrĩ, ona mathĩna moka, ona mũrimũ woka, nĩ tũkũrwara, no Ngai nĩ arĩthiaga na kĩ? Na ithuĩ. Kĩu nĩkĩo kĩririkano kĩrĩa kĩnene tũhetwo. Na kĩu nĩkĩo kĩratũma tũke haha tũcokie ngatho. Atĩ ona mũciari ũrĩa wĩ haha mwana wake ũtarĩ wathoma kuma rĩrĩa korona yokire. Na gĩthomo kĩu tuma nĩ tuma na ciana nyingĩ irũgamĩrĩire igathiĩ thukuru rũciũ. Ona gũkorwo twĩho nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Tũtirĩ amwe arĩa 800 mathiagĩte. Na gũtirĩ hĩa mũndũ ũngĩruta ũira auge atĩ nyamũ ici nĩ imũgitĩire. Nĩ Ngai ũtwaranĩte na ithuĩ. Ũndũ ũmwe mũnene ũyũ wa korona nĩ atĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ andũ arwaru no kũgwatia maragwatia andũ arĩa angĩ na matirarwara. Nĩ Ngai ũtwĩkĩte wega. Na nĩkĩo tũtagũconoka gũcokia ngatho. Nĩ ngwenda kũmũhe tũrũgano twĩrĩ. Rĩrĩa tũgũthomithia andũ tugaga atĩrĩrĩ, rĩmwe karũgano andũ nĩ manyitaga na ihenya na matiriganagĩrwo. Karũgano gaka ngũmwĩra tũrũgano twĩrĩ tũkuhĩ mũno. Mũthiĩ mũganĩre andũ arĩa mũgũcemania nao. Okorwo wĩna twana tũtanoka gũkũ ũthiĩ ũtũganĩre. Okorwo nĩ ũrĩ mũrata ũmũganĩre. Ta thikĩrĩriai. Mũtumia ũmwe aunaga ngũ na ithanwa. Na tondũ tũrĩ Agĩkũyũ ithuĩ nĩ tũĩ atumia nĩ maunaga ngũ na ithanwa. Atema, mũndũ wothe nĩ oĩ tũtemaga mwena ũmwe, ũgacoka ũgatema mwena ũyũ ũngĩ. Watema mwena ũyũ ũngĩ, kĩberegeco nĩ kuma kiuma, githĩ tiguo? Kĩberegeco gĩkiuma, gĩgĩthiĩ kĩmũthimĩte oro ritho. Gĩkĩmũringa ritho, rĩkiuma mũruru. Mũtumia ũcio no mbu augire. Akiuga mbu anĩrĩire atĩrĩrĩ, Wuu! Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mateng'erire ho gũthiĩ kũrora kĩrĩa kĩngĩtũma auge mbu aringĩtwo ritho rĩkaruta mũruru rĩ, mamũririe ũngiuga mwathani arogocwo atĩa ũringĩtwo ũguo ũringĩtwo. Augire atĩrĩrĩ, mangĩkĩringirwo merĩ, mangĩkĩringirwo merĩ, ũngĩcokia ũmwĩre atĩa? Mathĩna nĩ maingĩ, mathĩna nĩ maingĩ, no no makorwo me moru gũkĩra ũguo tũramona. Na nĩkĩo tũkwĩra mwathani nĩkĩ? Atĩ kĩo nĩtũkwĩra mwathani nĩkĩ? Rĩmwe tũtwarithagia ngari ĩgatũrĩka kũgũrũ, ũkaigua wĩra nĩ wakũritũhĩra mũno. No reke ngwĩre, kũgũrũ no kume ũgĩthiaga wĩ mũikũrũko, wĩ mũikũrũko, na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Atĩ nĩ mangĩringirwo kĩ? Kwaringwo kũmwe. No tũcokerie mwathani ngatho. Ona maũndũ matarĩ moru, matarĩ mega mũno, tondũ no makorwo me moru gũkĩra ũguo marĩ. Kwĩ mũndũ mwana wake ũtagũcoka cukuru. Hau Ngai atũkinyĩtie, twĩre Ngai nĩ thengiũ. Na tũrũgame ciande-inĩ cia wega ũcio wa Ngai, twĩhokete no athiĩ na mbere gũtũteithia na gũtũriĩra. Ndĩ mwarimũ, koguo no muone tũmaũndũ twa warimũ tũtarĩ kaingĩ twa mũhunjia. Rũgano rwa kerĩ, naruo rũrũ ũthikĩrĩrie na ũthiĩ ũganĩre mũndũ ũngĩ. Mwaka wa 1945, harĩ athuri haha ndaigua merwo nĩ above 60, hihi acio akũrũ akũrũ hanini no makorwo moĩ rũgano rũrũ. 1960 kwĩ mbara tũmĩtaga thukuru ya Second World War. Mbara ĩyo yaumanĩte na mũndũ wetagwo Hitler, na Hitler erĩte andũ a Jeremani nĩo rũrĩrĩ rũrĩa gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩ rũhana tao. Na mathĩna mao mothe marĩa managiria makinye harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinya marehirwo nĩ Ayahudi. Koguo makĩanjĩrĩria njĩra njega ya kũnina Ayahudi othe. Na nĩ tũĩ gĩthagathaga-inĩ kĩu rĩ, moragire Aisiraeli mirioni 6. Amwe nĩ gũitwo maitagwo, angĩ matwaragwo nyũmba ta ĩno ĩgaitĩrĩrio gas, angĩ maigagwo kũndũ makarekwo mahũte nginya magakua, na angĩ makarathwo na mĩcinga. Mirioni 6. Ta gĩthikĩrĩrie karũgano gaka. Andũ manyitirwo arũme makĩigwo gĩkundi mbere ya harĩa andũ maitagĩrwo. Na ihinda rĩmwe rĩ, harĩ arũme erĩ na kahĩĩ mekĩrĩtwo ciana ngingo maniginĩte kuma gĩkĩngĩ-inĩ. Arũme erĩ na kahĩĩ. Arũme tondũ nĩ aritũ rĩ, mũkanda nĩ wamũnyitire no kũnyitwo kũnyitwo, akamũhihinya akaruta rũrĩmĩ rwa mburuu, mũndũ agakua. No kahĩĩ tondũ nĩ kahũthũ rĩ, gatindire gakĩribariba hau, gatirakua tondũ nĩ kahũthũ. Arũme arĩa maikaire harĩa meroreire rĩ, no magigi ma mwana ũrakua meroreire. Andĩki maugaga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme ũmwe wa arĩa maikaire thĩ aiguire athĩnio nĩ ũhoro ũcio nginya akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ekũ? Kaĩ Ngai ekũ? Gũtuĩkaga mũndũ mũrũme ũcio aiguire mũgambo wamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai arĩ hau, Ngai arĩ hau haraitanĩrwo, Ngai arĩ harĩa mũcunjura-inĩ ũrĩa. Kwĩ mũndũ ũronia Ngai ekũ corona na corona? Ngai arĩ kũ? Ngai arĩ kũ? Ĩna ithuĩ ona hĩndĩ ĩno ya corona. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho. Ndirauga maũndũ nĩ mega, no nĩ mangĩrĩ moru gũkĩra maya. No tuone Ngai te kũraihu mũno na ithuĩ, no Ngai e haha na ithuĩ. Na kĩu nĩkĩo Ngai atwĩrĩire, atĩ harĩa hothe tũgũthiĩ, nĩ agũthiĩ na ithuĩ. Ndaria na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mũrĩega rĩngĩ. Maya nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo, na nĩ ngũmwĩhoya mũthikĩrĩrie, tondũ he kaũndũ realize-ĩte mũtungatĩri na ũnjĩtĩkĩrie, atĩ nĩ nyanagĩrĩra haha, no andũ aingĩ matiguaga ũrĩa ndĩroiga. Ndiũĩ kana nĩ niĩ itanagĩrĩra na mũgambo mũnene, na no ndigwĩciria nĩ itanagĩrĩra, tondũ andũ arĩa mataiguaga aingĩ ao makoragwo me haha kĩ mbere. Na nĩ ndĩreyũragia angĩkorwo me haha mbere matinjiguaga rĩ, ya arĩa me kũrĩa thutha. Koguo nĩ ingĩmũhoya rĩrĩa ndĩranĩrĩra kana ona mũndũ ũngĩ akĩheana mawanĩrĩri, ũgathikĩrĩria wega nĩgetha ũgatiga kũrĩrwo. Bwana asifiwe. Amen. Haya, nĩ mũrathikĩrĩria rĩu? Haya. Services iria tũrĩ nacio ingĩenda kũmũririkania, senior citizen magathoma Wednesday thaa 3, Mothers Union nĩ magathoma Wednesday thaa 5, nao teens magathoma o Wednesday thaa 8. One Hour with God ĩrĩ o kuo o mũthenya wa Tuesday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Atumia othe nĩ magathoma rũciũ Monday kwa Ng'ang'a wa Wambirũ. Atumia othe nĩ magathoma rũciũ mũthenya wa Monday kwa Ng'ang'a wa Wambirũ. Ndwandĩkĩte mathaa, chair lady, no ndĩretĩkia nĩ thaa 8. Nĩ tũgathoma ithuothe kwa Ng'ang'a wa Wambirũ thaa 8. Na nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ chair lady mũtithie hanini thutha wa gĩthomo. The family ya Sami Mwangi Ng'ang'a kana Ngich nĩ twĩtĩire ithuothe ACK St John's Mwĩmuto, ũngania wa mbeca cia gĩthomo cia ciana cia the late Wilson Kamau wa Ngũi na the late Mweri Mũkami Mwangi arĩa maratigirwo me ciana cia ndigwa. Nĩ maheanĩte marĩtwa ma ciana icio nĩ Faith Wambui, Ken Kimemia na Bilha wa Ngũi. Kũngania kũu kwa mbeca gũkorwo kũrĩ ũmũthĩ mweri 11 kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 7. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra nao. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Livingstone Kĩariĩ Mũngai kana Kamaru, ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Sir wa Lwakabete, kĩrĩa kĩonekire mweri 9 ũyũ wa 10 kũrĩa USA. Nĩ mũthuri wa Hannah Wangari Kĩariĩ kana nyina wa Wambui. Arata na family nĩ maracemania kũrĩa Lwakabete Muchai Road hakuhĩ na Miriliki School kwambĩrĩria thaa 9. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ Silas Mwaũra handũ-inĩ ha family. Nayo Bishop Kariuki Institute of Management nĩ ĩramwĩra atĩ nĩ ĩhingũrĩte rĩngĩ thutha wa kũhingwo kwa ihinda rĩraihu, na nĩ matarĩirie courses iria ciothe marĩ nacio, na nĩ maroria ũngĩkorwo wĩ interested no wandĩke kana no apply na nĩgetha ũthome. Nĩ ngũcuria kĩmenyithia gĩkĩ harĩa nĩgetha mũhote kuona courses icio, na namba cia thimũ no maheanĩte, ũngĩenda kũhũra no ũhũre kana ũmacerere kũrĩa College wa Ngigĩ, hakuhĩ na CDF offices kana opposite CDF offices. Harĩ na ngatho icoketio ithuĩ family ya mwarimũ George Njenga Karanja kana Ngomba, nĩ tũramũria Na gĩtĩo mwamũkĩre ngatho citũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩire na mahoya ona indo cianyu hĩndĩ ya gĩkuũ kĩa baba witũ mwarimũ George Njenga. Ngai wa muoyo ũrĩa wonaga nginyagia hitho-inĩ aromũrathima na amũcokerie o kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ niĩ wanyu handũ-inĩ ha family John Munyua Njenga. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, family ya Francis Wambirũ Ng'ang'a nĩ ĩramenyithia gĩkuũ gĩa Frederick Ng'ang'a Wambirũ wa Mwĩmuto Gĩtuamba kĩrĩa kĩonekire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ. Family na arata nĩ maracemania o mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko marĩa magakorwo kuo Jumaine mweri 13 kũrĩa Lang'ata thaa 5 cia rũcinĩ. Mũtigairĩ ararĩ mũmemba wa ũtheru wa Mwĩmuto namba 83. Family nĩ mamũnyitĩte inyuothe ũgeni ũmũthĩ gĩthomo-inĩ nĩgetha mũmateithĩrĩrie kana mũthiĩ na mbere kũmacakaithia thaa 8. Nĩ niĩ wanyu Robert Njoroge wa Mbirũ handũ-inĩ ha family. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai amũrathime. Nĩ tondũ wa ageni, njĩtagwo Grace Wangũi wa Thairũ, na thaa 8 ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo. God bless you. Asante sana Lelida Grace, asante kwa sababu ya vile mumekuja kwa kanisa in very good numbers, so tunashukuru. Nimekuwa nikiwa promise ya kwamba hata muwe wangapi, I'll make sure kwamba nita manage social distancing ku make sure kwamba mko safe. Kwa hivyo endeleeni tu mkikuja, msifikiria kwamba kanisa itajaa na mkose spaces. I have very good spaces for you. Amen. Kwa hivyo tuko na spaces ya kutosha na tutaendelea ku create tuwe na BCC. Kwa hivyo ukienda nyumbani make sure kwamba unaambia ule mtu ambaye haende kanisa akuje, kwa sababu anakuja in a safe environment. Mumebarikiwa kwa sababu ya sermon ya Dr. Githuku. Yeah, so he's very good na that topic, but also ile ambayo he is so good with it ni theology and culture, ũhoro wa culture. Na kuna wakati alikuja kutufunza tukiwa Kibiko, na alitufundisha culture na akatufundisha culture. So nitapanga na yeye, alafu siku ile atakuja wakati hatuna mambo mengi awafundishe mambo ya culture. I'm telling you ya kwamba mutabarikiwa. Turokame ithuothe and then alafu, so thank you so much. Tumempatia salamu. Amen. Na tunamkaribisha tena wakati Mungu atampatia nafasi. Kwa hivyo tutabarikiwa. Wale ambaye tumewabatisia watoto, mtachukua certificate after this, mtaona Joshua ama Ng'ang'a. Kuna wale ambayo wako na watoto ambao wanarudi shule, wale wako na, niliamuka asubuhi kwenda huko chini kuwaombea watoto wa class 4. Na kwa English service tuliwaombea watoto wa class 8 na form 4, wale wanarudi shule kuanzia kesho. Na hata saizi wale wazazi wako hapa na labda pengine wako na watoto wanarudi shule, tutawaombea. Na pia tunaomba kwa sababu of our dear teachers, kina Grace, kina Chalo na wale wengine ambao wanarudi sasa kufundisha. Mjue tu ya kwamba tutawasupport kwa maombi na najua kwamba Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu ambayo Mungu tunaendelea kukuona Mungu, and especially kwa sababu there are those very scary things ambazo zime happen in this world, ya kwamba despite ya challenge ya coronavirus still bado tu tuko na sababu ya kusema kwamba Mungu, kama haungekuwa pamoja nasi, hatungekuwa pahali tumefika Mungu. Mungu tusaidie kwa siku hii ya leo, tubariki. Na tunaomba Mungu kwa sababu ya wale wazazi ambao wako na watoto wanarudi shule, kwa wale wako class 4, wale wako class 8 na form 4. Na pia Mungu kwa sababu ya wale walimu ambao wako tuko na wao kwa hii parish, na wale ambao Mungu wako kwa hii community ya Mwimuto Gebesheko na wale wengine. Ya kwamba Mungu kwa wakati huu akiwa amepewa that challenge na government waweze ku make sure kwamba watoto wako safe. Ya kwamba Mungu walinde na hao watoto, na pia wazazi kwa sababu ya wakati huu ambaye kwa ghafla tumeambiwa kwamba watoto watarudi shule na tuko tumejipanga, tunaomba ya kwamba Mungu atusaidie na utupatie school fees, na ili ndiposa Mungu tuweze kukuona. Ubariki Dr. Kithuku Mungu wakati huu ambaye anaendelea kutransform the lives of students in St. Paul's University, ya kwamba uwe pamoja na yeye Mungu, umbariki Mungu, umsaidie, na wakati wanapoendelea kuguide the whole world kwa sababu ya research, ya kwamba Mungu utaendelea kuwa pamoja na wao. Utubariki sisi wote ambayo tumeweza kuattend hii service, na uwe pamoja nasi kwa wiki ambayo itaanza kesho. Uwe pamoja nasi ambao Mungu tukijiandaa kuingia One Hour with God on Tuesday, na zile services zingine ya teen, ya seniors na ya Mothers Union na ile ingine yote ambayo tutakuwa nayo wiki hii inayokuja. Mungu, tunasimamisha kifo katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa watu kukufa kwa ghafla. Mungu, kwa wakati huu ambayo kunakuwa na all those incidences ya watu kugonjeka na kukufa, Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu usimamishe machozi, usimamishe magonjwa na above all usimamishe kifo, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. God, give us happiness in the midst of this pandemic, oh God, ya kwamba Mungu tutakuwa na testimony ya kushare out wakati ambapo tuko na all these experiences, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na rĩu horeri wa Ngai ũrĩa ũtengemenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrĩikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mwana wake Jesu Kristo mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroigĩa na inyuĩ na kĩroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Asanti sana, mwathi muthie na wega, na wale wameulizwa na wamama wabaki ili ndiposa chairlady aweze kuongelesha dakika 5. Asante. Tupee wimbo ya kumaliza service. Odogori mwathani Jesu ndĩmũgendi.